Samidoh nĩarakorirwo akĩaria na gũkorwo akĩnyitanĩra na bamĩrĩ yake makĩhurũkia mwanake wao ũrĩa ũrakorirwo agĩkua na njĩra ĩna kĩriga mũciĩ kwa DJ Fatxo nyũmba kwa DJ Fatxo ũgwĩtwo Jeffrey kana Jeff Mwathi, na nĩ ndeto igĩtigĩte andũ magegete mũno na mena kĩmako kĩnene mũno kuona atĩ the circumstances surrounding Jeff Mwathi's death are still very unclear. No ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere, DCI magĩthiĩ ona mbere gũthuthuria what really led to his death, tondũ mwĩrĩ wa Jeff wonekanire ũgwĩte kuma nyũmba ĩrĩa DJ Fatxo aikaraga ngoroba ya 10 nyũmba-inĩ ĩno, na the circumstances around his death are still very unclear. Ũthuthuria o ũgĩthiĩ na mbere, kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũgwĩtwo Jeff kana Jeffrey Mwathi na bamĩrĩ ĩragĩkorwo ĩkĩhurũkia mwendwa wao. Mathiko marakĩrĩ na kĩeha na ruo rũingĩ mũno as they said their last words and bid farewell to their loved one. Mwanake ũrorarĩ nephew ya Samidoh, na Samidoh akĩheana speech yake na akĩaria mathiko-inĩ nĩarakorirwo akiuga nĩ igũtha inene mũno kũrĩ o the entire family, na ũyũ ararĩ nephew yake, na Samidoh agakiuga nĩ mararĩ na hũthĩra mũno ya kwaria na thimũ kena mwanake ũyũ wao Jeff. They used to talk through the phone occasionally, na ndeto ici cia gĩkuũ gĩake nĩ mũtigĩte ena ihoru mũno, no agakiuga na kũmĩrĩria bamĩrĩ na onake kwĩyũmĩrĩria agĩkiuga ma Ngai ndakararagio na Ngai ndoragio kĩũria, agĩkiuga mwanake wao ahurũke ũhoro, may he rest in eternal peace, na ona ithuĩ tugakiuga may he rest in eternal peace, na tukehoka there will be justice, na tugathiĩ ona mbere gweterera police investigation makĩhote kũdetermine na gũkorwo makĩmenya hasa nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Jeffrey Mwathi gũkũ nyũmba-inĩ ya DJ Fatxo, what really happened na what transpired to this death. Gĩkuũ gĩkĩ kĩna ruo na kĩeha mũno kĩa Jeffrey Mwathi ũrĩa nĩ nephew wa Samidoh, na Ngai arohe hinya mami wa Jeff ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ mũno. Ngai aromũhura maithori as she says goodbye to her son, akĩhurũkia her son to eternal rest, na onake ma arogĩa thayũ. And also to the entire family, all the Samidoh Akaris Magic, pole sana as they say goodbye to their loved one. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.